Torika, my good fellow friend Kufara. Na oria atigirwo ni kibiriki kia Ibrahim. Yes. Over, I think it was Friday. A very good Sanjaboka team. Walikuwa kule ground ya Ruare. Imari nyiri Friday. Yes. Makiruta wira muthaka muno. Yeah, lovely area Whispers ground. Na makiruria wega. Wega. Then there was a twist. Fide walifyo eda. Baadhi ya wao Fifio walirudi. Hawakurudi fifio hifio. Kuna wale walipata kagoso wakienda lakini walikaonea sini. You see, a very good friend. She has Moses Korea. Ni agĩũkire akĩgerete njĩra cia igũrũ. Yes. Ndio. Na agĩkinya rĩ. Gwĩciria mara na ngerio ũguo marĩkia wĩra rĩ. Agĩkiuga andũ aya rĩ. Gwĩciria no macokera magũrũ rĩ. Ũrĩa thia igongona kauga ngari yakwa ndĩagĩte ithatu. Ũguo mũndũ ũracoka wĩna ihenya rĩ no tumanie. Ngari ĩte ithatu. Iye guarda tu. No, there's space so. Ndio mũndũ so kimunage. Ndio kimunage na dereva. Ite ithatu extra. Yes. Rĩu kũrakĩamba gwethwo rĩrĩ. Andũ arĩa mena matereba mao. They are the qualification number 1. Yes. Kuragĩtuĩka kagũrĩ yakuua guo ena Chopa ũcio na mũndũ angĩtigĩra akĩingĩre helicopter baby top nake okay yes wajeni onake nĩ arĩ Chopa nĩ arĩ mũndũ mũcaperonaga yes athemba rĩ King Billy King Billy na yule Ayo ayaba na moro gesiga ngai to ina ndege munara ke ajane he makanika wa ndũire gũkũ hĩndĩ ndathũkĩirwo na no ndĩmũtigia ndeyo no konĩrwo nĩ rũciũ. You see, Gathemba has a fetish for very complicated cars. Gari ya Gathemba twara kuoneka. Akira DJ atiriri. Jai man nduke na ndiye ndakuona nyamu ino. Jai amehoria maita matatu akimura. We bangi ũrĩa ũgũkĩte mũnene. King Pinyare hari for a moment of Jokanda braha. Yo para seguir, bro. Yo la moto gozo aira. Munere kaida tu. Ode. Oi. Oi munene. Ona ga promo karia. Mathaka akaga atiri. Diaja. Ko, githogoro. Ekia bukai. Yeah. Na niĩ matuko marĩa mothe njũĩ Gathemba. Yes. Ngari yake no nginya korwo ĩ manyuo. Nĩ manyuo. Na nĩ arĩ indo no he andũ mendete vintage. Indo ndagĩte. No ndetaga ngari njerũ.
Mundu uri aronire ri. Ako haria to go is to see. Aruga ngũkũ ho. Eto to go is to see. Yes. Aruga ngũkũ hau. Amwira ati ndenda riri. Ngari ĩno ri. Ũndehere Nairobi. No, I can't explain the complications. This is Yori. Karudu Kani, Wabatis, you don't break high on Stia Bataka. Wherever handling Yagari, yes, no believing Yada Nakedo. Omega Garia, the backing pin. A cat of Wigere. Then we're out on the passage. Aho kwira hau mbere akura tatwara karana murango no igwa reri ya giti hau iriri ya batu hinye mwena wakwa wikare utara seko ndiko myo hinye ke maida mau mothe ri ndege nä rurumire akĩora dereba rĩu gũthiĩ ũndekie harĩa ndegeri we ũkĩoka hora yes nĩ ngũkũrĩra ya gũcoka yes no ke ngiri gatinyuaga ai thiru ndwe muno anene makigwa haria golf club au ni hari wario wake he kiwanja he wario wa ndege na security yes ai thi hau habari yenu we ni member we ni member wa club pana tu natafuta Muthoni Muthoni ni member number. Si hivyo karibia. Karibia nikueleze. Walikuwa kuna ndege ilikuwa huko. Sasa ni mimi wanangoja. Ai. Baba. Hiyo kama ni ndege. Ai ndege ilikuwa hapa nafikiria saa hii. Kama iko karibu sana ni Odhero. Aya thimu. Oh top darakio marari raifu. Aura waithaka. Karaiko. Oi. Neke kamweha. Wiriera ini. Gutiguo. Ndio kwa banga iwa karangwa kiuga. Arĩa mararaikĩra ibu ĩno tera ibu akĩa mkia mwegekagia mweyaruga peke yangu aje baba Gathe. Wia. Leke ingo-ini. Yaku. Iora ndiramenya harĩa tũrĩ thaa ici no twĩ rĩera-inĩ. Nĩ ta ndonaga thara-inĩ. Athemba karakĩra mũndũ ũcio wa to go is to see. Handũ hacenjia hanini. Program nĩ yagarũrũkanwo. Ndio. Tunaweza geukia huko ndani. Rudi huko. Mambo ya ndege tulimaliza.
Kara mundu jathi. Aingira life ya karangu. Oi. Mai ni ori amake. Gai. Matiki umera hivi. Leo matiki mundu mazoke mamotu hivi. Pero hakini ile hali irie kumanyirire goka Wilson ri digwecia ni hali ya 25 minutes tigethira 25 yes no Kingpin hakiri cia kira mwete ndeka 25 city yes Leo kile akigura maembe kabiti yes Aiko 25 rĩrĩ aharuka akuhe marũa. Marũa kĩongerera ngari mĩruke nĩguo arĩa twĩ mũciĩ mũnene. Mũtingĩka ũguo. Ona ndiuma gĩtĩ. Okay, pini le. Yonete maingĩ. Ya. Ngari ĩna katobu ndũngĩtigĩra mũndũ random. Na ngari OS yayo rĩ. Yes. It standard practice. Operating system yayo rĩ. Ti programmed. No mwene ũĩ. Ona rũrigi. Tora ndimenya kara ni Suzuki Mazda kana Nissan ĩgatagatinĩ kau ona ndingi ya kĩraci kĩayo rĩ no mwene ũĩ ona ũcio akũruga gũkora mũragia atĩrĩ atĩ Gathemba kama magotigane ki aya aigua icio andũ akerwo haiya acio angĩ twake mona igũrũ niĩ ndiuma na bata wa ndege nĩ tata ngũhĩtũkagĩra aya with tremendous respect na kwenyihia kuingi muno na gucekeha yes MK Moses Kuria tone to ti atirira aria muco withi na ndegeri etha Kingpin uyu Gathemba okuroga korogithie umwe make good kaundu no gatuvie ngoro yake miaka mĩingĩ muno umwethe were kimunage amuhurire thimu atige ngari kundu kuriku oke haria mugakorwo onoko mukamombokia ruiro mumucoke na thie raifu nake eriri yes MK netwe itinerary yaku nĩ koragwo you are a national CS etha mwana ũcio nĩ arĩ mũno kũruta wĩra mwana ũcio ena ikereka rĩtangĩtiritĩrwo gũkũ aya no ũkũririkana ahĩtirio nĩ ihiga gũtũgirigiri ndodio icio rĩ ũngĩmũmbũkia no ciambe ithire mwambe mũmbũkie kahora mũmũtware kũndũ kwĩna macani wa kahũa none rũĩ rwathagana igũrũ yes mũmũrie mũtambo ũtarĩ cut off no amamakia they are bamboozled wakapigwa na ile kitu Captain Otosa naitanga butwa wakiwa kwa mashughuli yao ya kazi kumbe butwa imewangoja aje hivi
Gathemba ni arugongo. Yes. Akuria Nyandarua. Maoka huko matongera kuo. Maga kundu gwitagwo Thome. Yes. Thome na kuo tigikarano. Thome no kundu kwiguite kaundu keho. Ni kuri migari urire ya giciringi. Yes. Na buroti tijeke. Apana. Na ni kuri kindu gitawo alarm response. A form motibu. Na to soja. Hana. Renowned security companies. Na kundu ono koborete dumenyagara dirodi na managing agents. Yes. Iwata bimayekora kundu ku. Of course we mna mushita ko ure. You require a few domestic caregivers. Yes. The better oguo. Ya ile tu atokiandika mesie. Makora maodo maira meta ko domestic caregivers. Yes. But again domestic caregivers near do they're very diverse. Just like any other people. Yes. Kuri o mundu uri o ino ri atoi. Yes. Igutire kemenyu wa mothe. Yes. Leo we muyetu mara hiro kuma kundu gwitagwo Nduringia. Ateko Nduringia. Ko no Kenya. Siaya. Ito Nduringia. Kaunti ya Siaya. Efara yumeta kundu gwitagwo Nduri. Kundu gwitagwo Ngia. Iro mu Nduri Ngia. Nikura saudi ta kundu kuraihuma. Ona uma Githumo. Iwe kwa hau Ngia shopping center. Na makwerero muiretu ni murato mathomithagia na muthuri watabe mutumia ri. Watabe muthuri ri. Heri kichara mathundithagia nake. Mari kichara. Yes. Mutumia ramu no amwethere muiretu gicagi ke. Gicagi kia rugururu. Gwetagwo Ngia. Yes. Na ni interior. No leta ru ni na Saudi interior. Ayuka. Arakimera. Utanitumia tu fare. Gire baadhi cia matunda. Kana bukinya. Nikisaingia matunda. Nitakuja nisikie Kisumu. Nijukue isiko. Tena kundu ku utoni ndana thiru gongoro ure. Ngethi ho mabena ku ure. Ngari ile yakinya ku no akamba. Ubaita bagene kore na akamba ngane mahingire. Akamba ndigwiciria ni toire ino operation. Acha ni toire akuagira hari aragocwo. I think they folded up. Ari akuira mukawa witagwo atia. Oyo mwene maru manana na sonko. Mabo wake. Yes, yakugera na hau. Yakuagira hau. Na cioka ikorereire muno. Nginya gituika itikinyagia andu. Kitambo tulikuwa tunakuja na kamba. Sasa walifunga. Mkinitumia 2200. Nitaweza kufika. Munieleze mali nitasuka. Wewe unajua wapi? Nikifika Nairobi, ninajua mali kunaitwa Ayani. Ayani. Ayani ni kibira. Maiga vio kibira. Yes. Araki ugatirito mbayu ni muiretu mwega nekiori. Na family yao ni makioine na uria wake mweka atia. Ora marifa. Wa marifa ni family ici. Maki ugatikire ke. Atikire na problem. Yes. Ni gitumiro mabathi haruruke. Yes. Na ora muiretu ona butu ari. Eno wazoka kumatongari. Nisieke tata? Ni kitu moja. Yes. Maai karanga nake gukumuonia tu maundu. We ena urugo ku ndie kana rugo kana ni ukianda. Ku ni rugongo. Ena urugo wako muingi wako Nduringia. Ikondo gwithia kilomita 800 me kindu. Yes. Uma Nairobi ire. Na ni aratinda akimoria atiriri. Lakini nauliza Mama Tabitha. Kwani siku hizi kwa habari ya waleti Raila? Unajua si wakati wa campaign. Kitambo walikuwa wanamuleta saa yote. Unajua saa hii ametulia kuna kazi anatafuta. Na mbona
hawasemi kwa TV. Ni chakula akonawa kwa mdomo. Mtu akiwa na chakula kwa mdomo haongeagi. Na mtu wakati akona maji kwa mdomo hawezi puliza moto. Basi wakila siku watamleta mniambie. Tunasikianga roho mzuri tukiona chuma lietu. Hiyo ni rogo makeria. Au mambo observa akiruga ri. Kuigua uhoro wa thomu. Wengine kwa kwamba chama cha ODM wamemleta. Wabunge wa chama cha ODM ni Raila. Ana wewe endelea kupika sasa ni badi. Wakilete baba muniambie. Nisimie moto kidogo. Nimemisi yeye. Na nilisikia naishi Nairobi kwani si jirani yenu. Wewe fanya kazi washana mambo ya Raila hata hakujui. Anatujua. Anajua kila Mjaluo. Baraki umagarite. Ailisha na lia kuida torongo. Baraki tiga Atoti kodo kule. Boile tu yatako Atoti. Atoti. Ati ole wainiro. Atoti. Etago Wile Broda Atoti. Ama Wile Broda tutaenda kidogo. Sasa wewe ndio utawashwa huko. Wewe ndio utashunga nyumba. Kiwa na tatizo muongee na huyu Wafula anaangalia gate ama motua hii nakata maua huko. Ni sawa. Mimi niko mzuri. Na mkikutana na Raila kwa barabara mumsalimie. Watabe na mundu urarehire guku ria gurukite na Raila. Makoragwo uguo. Ukwao ri onduti ungi. Watu dogi moi. Ai. Na matikori na icio ithatu. Ani na igire maraco. Maraco kamara ikora Atoti. Yes. Marake muria ehe. Maundu no aratwarithia wega nyumba. Kila kitu iko sawa. Imetulia. Yona mwana wao ni arokaga midi. Akoritwo oka no nikio maracokire. Mambo ya mtoto wako wapi? Kila kitu imetulia. Mtoto amelala, nimeshapea yeye chakula. Yani paka imelala. Sio umesikia umbu asipigi kelele. Nimesipatia ile chakula mliniambia ninasipikia ya unga. Na sijui kwa nini inanuka omena. Mayo inakuwa nao kidogo. Imetulia sana. Nakwambia Mama Tabitha. Nimeangalia kila kitu. Mpaka hata samaki zimelala. Samaki. Ni mali Aquarium. Aquarium ni wana Waitonga. Beto thamaki meigaga nyumba. Tuthondekagirwo Aquarium ciguragwo nginya akue million. Yes. Agicicio kihore. Na thitimo kona cigithie ku. Hata samaki nimeangalia wasalala. Naonekana masaa ya kulala imefika. Na unajua wajalala siku mingi. Nafikiria wamechoka kucheza. Wakafikiria wanindo. Ekijaribu komane ko nindo. Wanindo. Wakafikiria wanindo. Ati wakarara. Sio kuja uone. Samaki wanalala aje? Wamelala. Yule ajalala tu ni ule mmoja na kuanga pale. Ile crab. Male ginyaro ito wele. Yes. Huyo usingizi yake iko mbali. Abu nionyeshe. Si unaona? Huyo mwenye mliniambia anaitwa Goldfish. Ndio alitangulia kulala. Nikajua ni kusinzia kwa sababu alikuwa na yumba kwa maji na yumba. Akajiwekelea kwa hii mawe. Huyo naye mlisema anaitwa nani? Kienda kijamareto. Akamfuata. Sasa unaona waine wamelala. Shaujuguori. Itirocha. Ni siake igirira. Shaujugu itirokira. Atoti bona hawamuki. Unajua usingizi yao wamekaa bila kulala. Kiriwo hii.
Itikoma gari marahurira uria wamendeirie to thamaki tu kamwe na ni ukwenderio 10,000 kamwe yes na mena tutano tuothe twitoro ameterere thamaki ici watwenderia aria village market ri wende cioka igakoma igukoma thamaki bati ukure githaka iritu awira atwira ciitoro aya tareke no atabitha ora kana nyamu leja kani maro mera wa yari marakora Atoti ri arutire Aquarium thitima-ini ekira charger yake ya murika amekonyera power ndata bidaro mirari ona riu pragi hari ari amenyito uri ino yako izia ruthingo-ini inata bidara muria niki aba tu thamaki kuringana uria ndona ri agantu akwa twathie gutuhandira mianga beto huroku Leto mamu Nekira mu extigi Atoti unajua ni samaki umeua wewe Ati nikaua hata sijazigusa nimeua sio kulala sasa vile ulitoa moto pale zilikosa hewa zikakufa hiki tunakuwa na hewa yake wani samaki nahitaji hewa sinaishi kwa maji mbona Lake Victoria kuna stima atabe muthuri ona discussion hiyo ni kuraiha auga mwetu cio andikirwo biru areka o mucara-ini ekurokia delegation kuma kuria ndoringia ya kuregana na uhoro riku gucokia cira ucio riko mmesikia mnasema msichana yenu ameweza kuua samaki yenyu na mnamlipiza samaki moja 10,000 50 mtamukata mpaka hii election ile baba atakuwa president bana ndio alitoa kwa moto na inafaa kukua kwa moto. Sasa sisi ndio wenye samaki yote Kenya. Na mahali samaki iko hakuna stima. Munaambia yeye haja samaki inatumia stima. Kwa nini samaki ya geothermal? Horo mutani ya nyita nari maraoire muritu au marekatia marainoka nake tuende kwanza hata hiyo samaki wanakulipiza hata iwezi kula ugali samaki inatosana hivi kama chura kuna hapo samaki nasema 10,000 samaki hata sura mbaya hiyo ni kasi ni ya chura usilipe Atoti biwadhi bwana biwadhi yote wewe tugo bwana mnalipiza msichana mdogo samaki 50,000 kwani ameua ndovu tena hiyo samaki kwani ni watoto yenu twende Atoti wewe brother biwadhi bwana wewe tugo biwadhi bwana chukua manguo nyale bwana unakuja kusema mnalipiza mtoto mdogo mnalipiza samaki 50,000 mnajua 50,000 ni ile samaki wa kalusi anabeba kwa beach mara viero goroko kuga mwana wa arandikitwo kwa rogi kudorare hiyo thamaki Wedding nengwenda murie wa kamera ngiri hiatia Rihana arakiaririo mato maje heri musembe wa kuhure aratia 1.3 amamara yarenda yana wa okoma
Kia kuinana ina muna. Ya kindu kina 1.3 billion, an equivalent of 1.3 billion. Besa cia guku. Icio ni milioni ngiri ĩmwe na magana matatũ. Pre-wedding. Yes. Iyo hiki magake muri hake. Rĩu kĩbarai na pre-wedding. Ũrĩa mwĩcirĩngĩri. Keba kinyosi. Eteri hana. Yes. Amurihe 1.3 B. Yes. Ocho na thirikari tutagĩkĩhota kũmũrĩha. I was. Abana. In fact ona kũngĩiguĩka atĩ tarĩu for example tuge nĩ igongona tarĩa Jamhuri kana Madaraka. Yes. Thutha-inĩ gũcoke kumbũke atĩ he mũini thirikari yetire ĩkĩmũrĩha mbia ta icio. Ũhoro ũcio no ũrehe mwaki mũno. Wena ka 1.3 billion. Kahoreru. Yakwa athaka no hiki ũgũthio nĩ Zuckerberg. Oyo mofa mũndanathie. Othi aĩ ndama wa mobile. Ya. Ĩno nĩ thĩ. Mũini nĩ ainire. No wega. Gũtirĩ mũndũ wa gũkũretĩtwo. Hapana. Ona u. Asa. Gũtirĩ. That one I can assure you. No ngaru mũndũ ũrĩa ũngĩthinĩkĩrĩria kũu nĩ ambassador wa Kenya kũu India. Gwĩthinĩkĩrĩria. No ndigũcia no aheo handũ. Aca list ya aria no agĩrwo. Nĩ agũtaranĩrio kũrĩa kwĩragwo ena tha. Yes. Wageni masuhuri. Ndio. Kutoka nchi mbalimbali. 1.3 B, she was the star attraction. Of course, we are okirutwa kuria kwa kirehu. Akeine. Na okira Mũini ũrĩa ũtui nake nĩ mũrĩhe goro kidogo nĩ mũkũmũhe nyĩmbo inya. Mwene ũndũ ũyũ nĩ ũretĩtie special request. Yes. Obeta icio ri. No cikabera onti ciothe iria cigwĩkwo mwaka ũyũ. Na ciune. Na itigare. Ona ti mwaka ũmwe. Aya, etatiga. Ona nao njire kĩheo 10. 10 rĩa kĩ? Ya milioni. 10 ndona bata. Ndauga rĩu mũndũ ũyaine na andũ mũndũ mũkĩre ta karangu. 10 ti andũ ai. Thaki na ciringi. Na bata kidogo. 10 no abata. No akiabata. Bas. Kũngĩtuĩka o round irabangwo na ciringi rĩ. Milioni. Icio nĩ round 3,000. Aucho mwaragianĩrĩ mũini wa Kemba bũrũri ũgwĩtwo nĩ hana nĩ arũgamĩte na mũcendegenye Sunday no Blue Springs harĩa Homeland Roiro Stadium. ona point ĩno tũrĩ nĩ eherie 1 in the 0.3 B. Yes. No ĩtũrũgamie twĩ ta industry hakuhĩ ithuothe. Ũngĩrora mbeca iria aini marauga marakũnjũrĩirwo nĩ what is this MCSK? Yes. You can tell icio mbeca itingĩkinya ici cia point. Itingĩkinya ona point. Yes. Weretie wanu tuko na 0.3. Yes. Mbeca icio igĩgĩaka JCM 40 ona ti 40. 1.3 B. Yes. Nĩ milioni ũhũre maita ngiri na magana matatũ. Yes. Ĩyo nĩyo 1.3 B. Na ndigwĩciria nĩ arainire ithaa. Aca ti atĩ nĩ kũndũ aratindire
ya kĩina tondu one aikorwo mundu niwe mutongu muno Asia ri aria nao nĩ aingĩ na ningĩ matikĩrĩ na the whole day no they don't atĩ ya gũikara hau ningĩ yes gũkũ ũrĩhĩtie sabini rĩ nĩ ũkũhinyio gĩkũina gũkũ tũngĩkinyĩria Samido Mere nĩ aine nginya ciara igande nĩ ũine thauti hũre tũtindĩkĩrie gathenge igana nĩ aine na hoithie na nĩ ũine ũhũmũke ũcoke kĩharo rĩngĩ tũngĩne mũcima 200 nĩ aciake maguta ritarari $1.3 billion. That's a lot of money. And then you can book like Yamba my umbrella, ella, you can stand under my umbrella, ella, ram pam pam pam, ram pam pam pam. Man down, ram pam pam pam. Na atire andu kuinithia mwana ndegwenda itheru na kugithia ndombu ana nĩ mũikare thĩ mũmwĩrorere gĩtonga kĩe nĩ ũhoro na nĩ mũndũ ũreka pre-wedding ti wedding pre yes nĩ cai wa ũhiki ũmenye cai ũcio ndũrĩ na ngacibũ icio andũ mamandĩkagĩrĩrio ugacoka ũgetio matano ũmandĩkĩrĩrio ngacibũ gĩthũri-inĩ metagia kũringana na thithi ĩtondũ gĩthithi yes ũguo we ndũrĩ mũndũ wa merĩ rehe matano na ũgũrĩre andũ angĩ ana mũhecimima we nĩ ngiri rĩu ikĩũ shenanigans ta icio rĩ mũndũ ũrarĩha mũini 1.3 B rĩ we mwene ena kĩ agĩkorwo icio ararĩha mũini na ararĩha ũhiki wa mũrũwe na mũini ũcio ndaroka kũina mũthenya mũgima yes nĩ ndagĩka cigana ũna agĩkorwo ithuĩ no na ithemba rĩa mwana wĩra aini magũkĩre o rĩo mathiagĩra kĩ maũndũ kĩrĩa karahikire kũu rĩ ahikĩtio nĩ mwanake ũyũ etagwo Radhika Merchant na kori she's the daughter of a wealthy pharmaceutical mogul oguo na kori mathiacemanirie Mirema Drive nĩ wakĩigua no mbura ĩraura iria-inĩ ya